Habari zenu. Hakuna watu kwa nyumba. Muriega. Muno. Kamwiroge ithitio cioke. Ndoria tuikare ithi haha mbere. Ite icio cie guku tuikare haha mbere. Nio keruruke kega biu. No nĩ ũkaga o mũthenya thaa 4 tũgĩthiĩ gũkoma ũkamuona goka gaikara haha kwaria na mũndũ acoka agathiĩ ĩgũtũ tũtagũthiĩ mitheo mũndũ ũkaga na akuire 15 years ago rĩu ũguo nayo maroho maracoka no ndagĩthira na okera mbeca acunjĩ kanini tukanyingĩ ũhete tokainĩ mũgongo nĩnjĩria mũkĩra mbeca acunjĩ kanini tukanyingĩ ũhete nahoya ayo jikoro rĩrĩra thimo ciaku nahoya ayo jikoro rĩrĩra thimo ciaku uwete mĩmako magetha kuma mĩgũnda ĩmĩroma mĩmera ĩrĩa tũhandaga uwete mĩmako magetha kuma mĩgũnda maciaro ma mĩmera ĩrĩa tũhandaga nahoya Ngigi wa Gatayo onake nĩtũramũririkana Suti mwandĩke wa Ngarĩ wa Kinore Ngigi wa Gatuyu ũmanengere mwathani kĩhurũko gĩtathiraga wega wa mwathani witũ Yesu Kristo na rũdo rwa Ngai Ithe na ngwatanĩro ya muoyo mũtheru ĩroikara na inyuĩ. God is good. Mwana kawe tayari. Chai wa botini. Sayana kwandira botini ndware tasai wale mwabo tondo panyu wanaisi
Komikaba na mesa kwela Victoria na mengido Rengiye vanire otini Ne añodo ya tasia mobe Posesione kwela ne kinya Kavalie ya renginida Bada mua taule da tumemtiro toro ane damtari gedame mtera adokaro emtine da tumiro marwani taitare gedome adokaro ine no ibo dawa mada musho na wate da tumiro marwani daktari ole hado kwata la daktari ole hado na todo rama tore ta kuhoerwo irio ri rugama ina iguru hani rugama ina iguru oja rugama DJ rugama ina iguru na maguru ma rugama ya doitu tiga wale mwana ndeire ndakwira rwimbo ruu ni rumenyete haria tukurutira wira ngwendaga twendane tondu these are family affair muraitire maundu ma mucii wakwa niki tigai guthukiria mucii tigai guthukiria mucii. So ladies and gentlemen, ni ngwendaga mutumia wakwa nuona muthuri mugi akuagira mutumia wake kamondo nigetha hwaini ngima igitarwo mai makongongererwo nigetha ndakahute. Ladies and gentlemen, put your hands together for one Professor Celia Nyamweru. Angikohe andu ngiugira mburu uge related to mburu to njukire muthe ndira gukorwo ndina andu all related and good people. Professor, karibu. Muriega ini wothe. Nie ndere mugeni haha. Nilifika hapa wa kwanza mwaka
Show. Iye lele nande ke gusheri anjohelo. Iye lele nande ke gusheri maruine. Iye lele nande ke gusheri maruine. Iye lele nande ke gusheri nyondoine. Iye lele nande gociara ne kwega. Iye lele nande noriore na gake. Iye lele nande areria kitheretie. Iye lele nande nare togage kiona. Iye lele nande mohere goyo wito. Iye lele nande ogethie na mbere. Iye lele nande anjogona angegakora. Iye lele nande mohere gothie mbere. Iye lele nande nane twacokia ngatho. Iye lele nande nego tuonereria. Iye lele nande orio kwenda tuikare. Iye lele nande. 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 Kamota rengeni. Wow. Mlisema hii siku haitafika. Ipo. Wagadhubati mupo. Wamuga mupo. Hai? Sugar level is down. Kwa sababu unaonekana kama ni watu ambao wanatoka huko North Eastern ambao hakuna chakula cha kutosha. Ni kweli au ni kweli? Ni kweli au ni kweli? Hai. Papa. Unajua huyu ndio papa wa kwanza. Huyu Msheru. Huyu ndio wa kwanza. Ikawa na wa pili yule ameleta hapa. Nazungumza hiyo kwa sababu najua tuko na wageni ambao hawaelewi Kikuyu. Na hao nitawaita baada wakati watu watakuwa wanakula, mtawajua. Mtawajua, mtawafahamisha, mtafahamishwa. Hata Kiswahili kimenipotea. You get to know them. Now, I will only highlight a few points. Gumwiro ohoro demete. Tondu ingi mwira maundu mothe ri wana ituku gutigera kugura. Niguo kana tiguo? Kwa uguo kimwe nuwaigua ati haha hari na undu mucunje. Mwalimu, unajua nafanya Kiswahili makosa ndio uniambie ni nini kimefanyika. Ati nafanya hata Kiswahili ile nadhani nakielewa, nafanya makosa. Unajua ni kwa nini? Sivyo. Nilitumia nguvu zote kwa kuchunja to see all the information, all the people who spoke, especially the researchers, and it is a lot of work. When we started 2007, then we, the departed, had worked to that book that you are shown. That was the raw materials. Then from there, of course, you do know that wale brother wangu walianza kugojeka kidogo. We suspended the work for 5 years. After that, the second part, who my ex-girlfriend
actually was my research assistant. You know who I'm calling my ex-girlfriend? Hamjui? Hamfahamu? Mnaelewa kizungu kweli? Sikiza, bibi yako ni wa ex-girlfriend kwa sababu aliacha girlfriendhood, ulimpandisha juu akawa nini? Akawa bi. That is why that kizungu nadhani ati ni mambo ya kimila ambayo hamjui, hata Kiingereza hamjui. Wefata kile gato majuge ate anu ona dogi kuyo kile anu negwali hanini demete ona mundu murume mugimari wahota kuigua kiuga ati ni arenda gutwara ndawa ri turathi gutwara ndawa ri turathi gutwara ki thie mubare kiugo ndawa ri ni matwaraga oko mundu mwe githungu amwira to gikuyu ona githungu kiria muroiga nikuo murorira Ithuĩ twambirwo tũrĩ a itherandũ a mbarĩ ya Gathiwati. Tũkĩrutithia gatiba ĩyo wĩra-rĩ, nĩyo twaikaraga hĩndĩ ona ndĩarĩ kuo tweyũragia nĩ tũkwenda kweheria ũrigũ wa nũ Ngai oigire tũkoragwo twĩ hamwe. Twĩ hamwe hau atĩ Ngai endaga tũkorwo twĩ hamwe. Tũgĩcoka tũkiuga atĩrĩ tũngĩhũthĩra taranda citũ rĩrĩa twarĩ nacio merirwo mathire, Ngai ndendaga o tũmenyane atĩ tũrĩ itherandũ. Aca, gĩtũmi nĩ gĩkĩ, nĩatũhete ũũgĩ wa kũmenya ta rĩu rĩrĩa andũ a Gathiwati marĩ anini mangĩaiguire nĩ manyota gũcokia hau. Koguo ndarĩkia ũhoro wa family tree ati tutiari na tugithondeka rĩu tondũ mũkũmenya na muongerere arĩa angĩ tũrũgamĩre hau nĩ twĩũrie nĩkĩ tũngĩhĩta thutha ũcio. Turenda haraka tũlaunch ibuku Father Muricho ona tũmũhĩtĩirie na tũkuga sorry na Gĩkũyũ na Gĩthũngũ na Kĩbaruhia na Karithe na ũrĩa ũngĩ wĩkuo. We want to launch the book. Tuwe mbica igĩrĩ hau tũrekere Father atũrathime tũmũtakie Jane Masses no nĩeka wega Father to nĩathiĩ, meaning share ya nyama iria enda kũrĩa nĩ anyihanyiha so gũtirĩ ũndũ ũtarĩ gĩtũmi guo Father athiĩ nyama iria ingĩ angĩarĩa nĩ cianyihanyiha guo nĩandigĩra ama namna gani Father Muricho? Thank you so much. Nĩ kũndigĩra ũrenda kũndigĩra nyama. Okay. Pastor, Njuguna Mwangi, with all the due respect, my dear,
gucokia ngatho ni gitio kiu ikuri ndiriwe muno ma ni ngwite ni njikite family studies kuri maundu thomete na ndirendaga kumenya makiria. I appreciate jukiri Father Bugwa Henry ngatho ni gwitikira menaja ne kuma nao matigiotire guka umuthi ni jito Father Murisho kana muico thaicide kuria gaicajiro mizenya gaicajiro hakuhi na thika tukwenda kurikira ihora ya kurathima wira uyu na tukiurathima ndathime kinyeirio hau ni hega ni muthenya wathi wega muno na kore twacaro hanini tukwira Ngai ni wega mzee ene tukiarugama ki turugame twene mahoya makurikia biu na ritwa ria ithe na ria mwana ria muoyo mutheru Mwathani Ngai wa iguru na wathi nituragucokeria ngatho nyingi ni undu wa ndungata ciaku Njuguna Mwangi na family na arata na andu a mucii family ino twakinya thiini wa gaturu ka uhoro uyu turakurirathime wira uyu ugie na meri thiini wa unduire witu muno makiria mohiki ma Gikuyu maria manangitwo na njira nyingi turakuria ukiurathima onao marathime mongerere ugi na indo nigetha mathie na mbere guteithia kiriri giaku ni utwiraga wega andu akwa moraga ni undu wa kwaga umenyo uyu ni umenyo mwingi muno turakuria ukithiini witu tugithie gutigana rathima irio iria cinino gikaro giki rathima urata witu tugithie na mbere kuriana koro ni ruri rwa rwendo na tugithie Mwathani turakuria utugetha cia rugendo nakio kirathimo kia Ngai kuma iguru ikurukire wira uyu na ritwa ria ithe na ria mwana na ria muoyo mutheru ni wega muno nitwarikia back to MC. Asanteni. Karohi gakwa kanini karohi utha Father, athuri aria ndona wazee waheshimiwa naona hapa, athuri na atumia mwirega wothe wa mbere ya Gathubati murega ndarugama haha nigetha njokie ngatho na mbere ya maundu mothe ni Ngai ngwamba gucokeria ngatho ni undu wa thabari ino mwaigua Professor Agweta njia riu yanjirio gatene ni mwaiguire kinya nigetha tukinya haha riu tukinyite koguo no njokerie Mwathani ngatho ni undu wa gutongoria thabari iyo itari na mbara nyingi nginya gakinyanira wakeri ni gucokeria athuri acio ni gucokeria Professor Njuguna ngatho nyingi muno ni tondu hindi ria athuri acio atigaire mokire na reciria riri ona hindi ria gwatuikire o ni mehera Professor ndatigire kioneki kiao ni agitwarithirie na mbere na nie ndi muira ati ni mathuri acio uguo niguo mabangite tondu na ni ngitukuga ndari part and parcel wa uhoro ucio na ni twaritie na athuri acio na njira imwe nene muno koguo Njuguna ni igucokia ngatho muno itho wa ndegwa ni gugucokeria ngatho Mwathani akurathime ni undu wa undu ucio urehete ona mukiria muno kurehe wendo tondu na Mwathani igire wendo niguo mbere ya mundu mothe riu ni gucokeria mbere ya Gathubati murega mbere ya Gathubati ngatho ni undu unyitaniri uyu tona nyi munyithete ikinya itemi nene muno nigetha muthenya wa umuthi ukinya haha tukinyite ni tondu wa mathaa andu ni autiri ndona muthuri akinjira tige kwaria muno igukiaria muno no ni ngumucokeria ngatho ona inyuĩ othe mukite nigetha tugime igongona riri rithakare uguo rithakarite mwatua gucoka mucoke na thayu na ngwiciria Ngai no rigitwanithania hindi ingi tugitwarithia kioneki giki gitu kia aithira andu a mbere ya Gathubati. Asanteni sana. Ingaragu, 1 2 3. Ndarikia. Thank you so much.
Leo kwanza unaigua ndogokete. No jigue wega, ekejerie hanini horo wa ibuku riu. Tutio waigua egi ibuku riu ri. Tuti iyo waigua he ibuku riu ri. Ukiukaa mbere utapata nakala yako. Tafadhali. Thank you so much. Kaundu kanini tu. Niko kiugio the twathoma. Niko tabithio acamithio. Ukigwa ni gya kugutia wega. Uke haha wari oro ibuku riu, kana oro ibuku riu. Ngai ni ukurathima.